Geithi gatagate ka mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga iria mageithanirie tariki 9 mweri wa 3 mwaka muhituku nicio ciarĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, umwe wamo arĩ ũnyitanĩri na ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana gatagati ka ndũrĩrĩ itiganĩte. No nyitanĩri ũyũ ndwamũkĩrirwo na moko merĩ nĩ atongoria othe kuna nginyagia ũmũthĩ, kũrĩ na gĩkundi gĩa atongoria mũno kĩama kĩa Jubilee arĩa makoretwo makiuga Raila Odinga okire kũrehe njatukano thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Charles Munyui nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti na nĩratũthathaũrĩra ndeto ĩno. No mũhaka andũ manjie gwĩtĩkĩra kuona president ũtareyonania mũno taregeire Jubilee-inĩ, ona kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ oho, tondũ akorwo nĩ mĩtaratara ya kũhĩtũkia mawatho na maũndũ marĩa mangĩ, no mũhaka arĩcoka thĩinĩ wa majority leader wake na andũ arĩa ake makĩrĩ atongoria ambunge a committees nĩguo mateithanie na njĩra ĩyo. No ũhoro-inĩ wa president, the face of the presidency, no mũhaka rĩu manjie kuona president ũtarĩ teng'eraga o hingo ciothe thĩinĩ wa kĩama gĩake. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngingo ciothe ciĩhũgũre ona makĩria nĩ ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kwaga kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na atongoria kĩama kĩa Jubilee mbere ya ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo, atongoria matiganĩte makĩmũtetera na kuga kĩama kĩao nĩ kĩhandĩte na njĩra ĩgwete na nĩkĩo gũtauma na bata wa gĩikaro gĩkĩ. Jubilee nĩ nyitanĩte na nĩ nyitanĩte wega mũno na gũtirĩ na njatukano. Ona ndaiguaga mũgarũ atĩ kwĩra andũ maretagia PG, gũtirĩ mũndũ ũretĩtie PG. PG ĩkoragwo ya gwĩbanga, no rĩu gũtirĩ mũndũ wa gwĩbanga tondũ andũ othe rume thĩinĩ wa thirikari. Ndireciria nĩ tũgĩa PG rĩrĩa president aroka. Tũgĩa na PG rĩrĩa twĩna oiko harĩ kaũndũ twĩnako. Njatukano ici mũrari ũhoro wacio they are imagined kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ. Tondũ nĩ andũ anini arĩa mena personal vendetta na differences na ũtongoria ũrĩa wĩkuo. Ũgakora aya nĩ maranyita mwaho ũyũ na ti mwaho wĩho nĩ imagined, marageria gũ create a wedge between the president and maybe the deputy president. Thengia ya kĩranĩro gĩkĩ na kĩa mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Eden Duale, ndariri ciothe ikoretwo ho cia njatukano thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, wĩira arĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria matiganĩte kĩng'ang'a-inĩ. So I don't need to call a PG or a Kamkunji. Our party is intact. Our colleagues from the other side are intact. This function the president is doing it is a constitutional function. Haro ya kũhukia ungumania na ĩrĩa ĩkoretwo ĩcacĩtio kuma kona ciothe nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩonekana gwakĩrĩria njatukano ĩno, gũkũ amwe magĩtetana kuga mbara ĩno ĩrongoreirio kũnina mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kĩũteti. Ndigwĩciria Uhuru nĩarehete mũndũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Raila nĩ mũndũ ũcagũragwo nĩ andũ na nĩ mũndũ mũhe gĩtĩo mũno nĩ andũ arĩa mamũhete gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No nyitanĩri ũcio noguo ndĩrauga nĩ ũrarehe maciaro. Arĩ mĩaka ĩtatũ tu wa Kenya makorwo makĩrĩka gĩthurano-inĩ, mogarũrũku ngũrani matanyĩtwo kwĩyumĩria, mũno guoka nĩ kũhagũka gwa ciama imwe na kwĩyũmba gwa ciama ingĩ, ataramu makiuga no mwaka ateti meharĩrie kũhĩmbĩria mogarũrũku ta maya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.